to bliss in marriage. Na nä kä må ini wä tagwo må gei wa njå rå gewire atä rä rä hinya å rä a å mbå kagia ndege no guo å mä tå ragia rä era-inä the take off na nä kä o igua ndege kä å mbå ka rä professional pilots because I have a few friends who are professional pilots like mheshimiwa ayu wa kwenyu huyu mheshimiwa wa Bogo captain yes ni makwira atiriri ndege kiumbuka i haria runway ri kuringana uria igana ri he video iria cimioyaga yes na video yetagwo V1 yes tau ndege kianjie no igua yathie inyu mutikigwo mwena uko thutha yes ko pilot ni weugaga V1 akamendia pilot ni akinya speed yake V1 yes acoka riu akauga rotate ko ne kuga nyamu yoiwo igira ke ambate na anakinya V1 ndungi abort that take off no ginya yumbuke either way onengihia no mwaka yumbuke icokio the in another way yes ikora ya horerio riu kiiko nakio kihana ugu ni mukinya handle V1 take off na ndege gathi wega muno no riu kuri gona kuone gukorwo kindu witawo turbulence yes guokanio na port holes cia rĩera-inĩ ciĩtagwo air pockets ate port hole ne kuri port hole rĩera-inĩ wĩigua ndege yathi ũkaigua na kĩũndũ kĩu gĩtikoragwo kĩega mũndũ ũtarĩ wathi na ndege tondũ nĩ harũrũkaga buti ta 400 da igacoka rũrĩmĩ no kä hahå mundu yes na gä kä ikori å kä anjani oro å guo rä å koraga especially before the kids come in å hå thagä ra thani ä mwe you share yes imä cie meiga andå maikari oro å guo atä mekä raga irio atä kandå thamaki igagwo sinia and I know you relate very much thamaki igagwo sinia gukarumanira which is the beauty of that yes mucere ona nona wewe ugioka na irio ukamwereke twambe turia ki ciaku yes na rimo na rocine mukarira thuburia mugaconithi ngima na kaondo kau ke mwago mundu atekwonwo ni andu mwe mboga cia rara cio manderera thuburia ni gukumia na waconithia ngima kaundu kau gacama pizza iroe mboga honu nyanya mboga honu nyanya airori yes no andu akinya akiiko-ini when the children grow and they start their own families riu ni mwakura hau no ona riu mwacoka haria ha mundu indo ciake ete andu ingi no marilete ungithi kwa guka guko na cio mehori ni ukoraga it's like two entities living together of course there is a bond wendo uria wakiambiriria no riu mundu ni ambiria akiikaria wagona guko ni areka kakuni yake ga gwithamba na cio gake riu auga kina giakwa yes ano iwa giko kira kiaguka guo kija na mai kira ya suma kana ege kieru ya suma itonda sokete kwenda ege kieru ni arauga ni kihuthu no ekira ege ya plastic ndo oy kumutha maguru ni oy githaga no ege ya suma ni ukuruga maigo ya suma ni ukurugama andu makwa ni magana nginya mugunda ari kuya nginya macira atirire kani andu muthe nyokwari arakirima gwakwa guothe niki ati gwaku we ethurire guku rugongo kundu gukunoru ni yake ndwara kiandani na niguo roka ninge kuhanda miciri na niyo kuundira na kuhanda mbendiko arenda tutindikanire kianda ni arahitia muno matunda makwa ma thakame ni araticiahire na nyukwa ni ngura ni mugiti tukirikanira wega biu ni hande makwa ma thakame acoke okiarenge muconjo mugima atirenda kuhanda caca na bataraina ndiragurite ni aroire muhuko amwe aroi indo cia kwara ciuria ki karake ngara ndi muoyo orore utusi tu cia raheane teithano aria kwara na riake ata no rithagia ginya banga wakwa wa gutwira magecara wekira waki hai thira banga wakwa mugunda wa thondo moneki
usione banga wako cha mbebera. No, people divide. At some point unokora aginya nyumba ru ma ya mundu bedroom yake. Okay, ego guka. Murore gwake. Niaigagirira tha inyanya gwake. Yes. Magana view. Jogu akalegetwo kitchen. Na kitchen no igekoragwo ta sitting nyumba cia, you know, the old design. Ona maikoni mare mete wega matuko monyinyi wao ri. Ni magana mitokaya. Yes. Wako ari ona jogu ni amenyire gutura ngari. Nie ngari yakwa tigane oro hau. Machabi makora akimoria ke. Mukebe ucio waku utaturithagia ri. Niguo guthie naguo. Ndiwe weciragia ngari ihuthagira mai. Ndumeguragira uiru. Guko na ginya mahiyo. Ginya ni ahora thimu, no mundu akura riu ni anjagia gwita mutumia wake ritu. Wajira. Nege ni raigwa moria gogo ciakwa. Muthinja muchono wakwa na niguo turikagia. Mwothe njamo thame. Yeno na gogo ciaku kondo kou. No guo kandu abata unyita nguku ciakwa. Ciakwa nicio mana yanga nicio ithenje kara nicio ciengingo njororo. Murandereire matumbe hau mwena toto guo. Indo ciakwa o etwara ikombe. No kahinga na kuburi. Wega ile itangi. Mana muno ni ama makonyo hingete itangi no kaida chavi. Actually, even when they are going to church, everyone has their own set of Bible, nyimbo standard. Omuno zeti yake. You see, like now you know the name. Mukagurio gumuka. Mukaguthira rimwe. Ona kanitha matikaranagia. No. Na mutungatire munenga mukiririkane muthe wa Valentine. Mundu wena mutumia yake ni mathima ikaranie. Awe unjia we. Aya ndo kiugo. Anake amara murwa nini nene mara. Ando kiugo we kia muoyo. Tigara maundu maingi. Ona maikoro mandikirwo mawanu mena problem the same. Matingetukania. Mawanu makwa ni makwa. It gets there eventually. How na kumaru miaka 70 something. Upwards. Moving on. Yes. Ona ukire omundu akona tawa wake ure utari thiti. Uigua kirago. Oi. Tanegeria tawa waku no angaria. Ona na guo. Wacindithia rutambe ukimenyaga. Ai kuratigire kwendia maguta tawa. Nduramenya ndi ukunina. Kirago. Oi. Yokiana nererie radio jigwe kana ngani ali agutangathwo. Ndio wakinya miaka yo mundu ni athikeria matangatho maikumbo. It's not funny, but it's true. Wakinya miaka yo nugethikeria matangatho ndo eri uyu. To miaka na Tanderia tujue kana utangathwo ngania. Hello, kaiba. Kira gotana nereria mauga ni waku. Ye koi. Ngai aturathime tukinyie miaka iyo. Vida. Ena inyanya na pote